ya wona tondu we ndwiriga Amen. Nataka kuhubiri haraka haraka vizuri ndio tusikie neno, lakini before I do that I want to appreciate all people. Adu aliothe ndiye kana Basha ni athomirie muthe Njoroge he muthuri wetagwo Basha aumete Mombatha baroriria ciothe muona aciarikitwo Basha na kambuni yetagwo Mui niwe mwene atuire Mombatha atwiragira aga ona ne umire ategene umire kanitha yao aumire yao riu onaga TV ateginya tukiria giathi aigite kamugate gake hau arokire ha ngari ya goro muno ngirigwo no waingira he ngari ungiona we ngiona atwana Mr. Mwangi haria na Elias na Jeff ngiona nao ngari on magura gwe VAT ukinya milioni 30 no nginya ambe ucuthie no wi thiini tondu ni mwana ume ithu turi athuri bure utonya na ngari ya milioni 30 ri ucio ni mwana ume ithu turi athuri thai riu gikiuga muthuri ucio gikiuga reke njuthie agikiuma muthuri ucio oka okire hari akiuga ni ndenda guka direct ha okire okite kanyamu-ini gaka ka maguta ona gatiari akurutire uguo akiuga ndeka uria nyonaga ugika na arandigira 500,000 Lucio besa ciothe rucio hari ikumbi hakaruga marori ikire mutu ucio and I want to thank God ikumbi ritu rihana uguo nginya thaa ici tutire twaga irio ikumbi ritu rihana uguo na ni ngwenda kuga ciugo ici ikumbi riri ngiriaka ndariakaga nigetha ritungatire acirika kanitha wakwa na ndirerire ndungu na Shiko kuma ria twaingirire mweri wa Januari irio ikumbi cirioyagwo na kadi hivyo ni kumaanisha ikumbi ria ndarigire hau riteithie acirika akwa haria andu marokire haria gate ni merwo uguo ni soja maturumire ta mathaa 3 turugamite haria kwanja mathuire ndungu muno ndungu na nene merago matiri ngoro ta yakwa inyuĩ nĩ mũgiragia tũteithio reverend ngoro njega inyuĩ ngoro ina nduma makerubo nĩ arĩa office nĩ ndĩ office yakwa inyuĩ mũtinyonaga no nĩ ndĩ gĩcicio-inĩ ndĩmuona magĩgĩtindĩkwo ngiuga atĩrĩrĩ ndũngĩkorwo nĩ ũrĩ kanitha ũthiaga ugacoka woka kanitha ũrĩa ũrakũhe ũteithio ũturume so o mũndũ rĩ nĩ aheo mũtu kanitha yao rĩ ndĩtiguo pastor wanyu akorwo ndekũhota kũgũra mũtu rĩ thamĩra kũ ũthi harĩa ũheo kandi waheo kandi ũgĩrage mũtu aiko no urume ndũngũ ũrĩa kanitha yao ĩna mũtu na ndũraruma pastor wanyu ũtagwakĩre ikũmbĩ rĩ nona nawe wĩna gathĩna rĩu ona ngĩhana nĩ ndĩramaiguĩrĩire tha ndĩra nene metĩkĩrie maingĩre ndũng'wanja nĩ ndĩmaingatire ndĩamaca mahingũrire andũ acio maraheo mĩtu ĩtatũ marainũka marĩ akenu marĩ andũ ta 7 no ngĩona mũndũ ikarĩte hau mathaa 2 kũrorete kũgĩa na nduma nĩ kuga ndarĩ ũndũ ũngĩ oi rĩu nĩ ngwenda gũgĩthaitha andũ ikũmbĩ rĩrĩa nĩ rĩa JCM na tũigĩte hau na community ta rĩu nĩ ndahingũrire ikũmbĩ rĩrĩa ngiuga atumia akũrũ andũ arĩa marĩ mawathe area ĩno atumia ndigwa na ciana ciao no maheo mũtu no rĩu nĩ ũrakora ngero ĩna hinya ta Jane ena hinya ta Jane no ahote gũthi wetha no harĩa gate-inĩ akĩruma andũ o arĩa mamũteithagia so ndung'u na Shiko na nene ikũmbĩ rĩrĩa nĩ rĩa acirika a kanitha ũyũ mũndũ nĩ aheagwo mũtu kũrĩa arahotha
nini juu ya ndo mauga nejaragia uru na ndo makauga ndi mwitei na ndo makauga ati ni pride. I call pride ni gutaithana na ashirika kwa, let it be. Itagayo kwa kanitha nyini. I call gutaithana na ashirika kwa ni pride ri, let it be. Ni ndi sawa numa uri urenda no ni ashirika kwa matiriaga mutu ugiritwo ni mundu ungi utari na ngatho. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mtu aende unga kwa kanisa yao akonduguka kugira mutu na giti yo urarumana guku na hanyundiri haria mundu ateithagio ni kwinyihia winyihagia. Andu amwe teithio Nairobi ino tukinyitio hana gwita andu baba na mam na teitu ni andu neta mom and dad Nairobi, mom and na teitu no ni getha ndeithike ri ngenyihia to that level. Andu ni menyihie mateithike, onawe winyihie uteithike. Aiko ni muru wanyu kwa webia mwenyihiria guteithie. Aiko ni tata wanyu webia mwenyihirie. Aiko ni wabatara uteithio o wothe winyihie uteithike. Tiga kuga ati my brother anduite ngombo nigetha ndeithie. Ndukigetia aku no utakinyite level yo winyihie uteithike. Mundu ateithikaga ni kwinyihia, and that is what the Bible says, I uplift the humble. Wenyihie utaithike. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu ya hivyo nituroire ciana ndongo nisaidie hiyo kitabu. Nituroire ciana cia kanitha uyu iria cirahetukite wega no itirari na uhoti wa guthie cukuru. It is so unfortunate kana kamwe ka iria turoire karari na marks 346 marari 372 326 hari kage kae na 311 gagatwarwo kware. Imagine mwana koyo agatwarwo kware tondu mrangethi na mbere na cukuru. And I thank God ta kanitha nie mwenyewe ciana iria tukoragwo nacio twatigirwo nacio 36 aria angi marikia cukuru ni ndongerere ciana 12 cia kwa personal. Na ciana icio it is now fully 1 year paid. Ciana icio ima thukuru riu na imwe ni ka report kwambiriria rucio. Kwa hivyo kama wako hapa nataka wote watakuja hapa ni waombe nikiita jina lako. Ila tuete takanitha Wanjiru Tania nikikuita unakuja hapa. Lawrence Irungu, Joroge Johnson, Nicholas Mbugwa, Mary Maureen Joki, Wanjira Esther, Geoffrey Gatere